Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
How wonderful is your name. How wonderful is you, Jesus. How wonderful is your favor and your love, Jesus. How wonderful have you been to us, O God. How wonderful have you been to our families, King of all the glory. We worship you and we adore you this morning. How wonderful have you been to us, O God. We have no words to explain your wonders, O King of all the glory. We have no words to appreciate you the way we should, O God. But we adore you this morning and we exalt you, King of all the glory. How wonderful is you yourself, O God. We have seen you fighting through our battles, O God. We have seen you standing in the gap. We have seen you bringing us back to life, O God. We have seen you giving us a new day, O King of all the glory. We exalt you and we adore you, O God. Thank you for your faithfulness. Thank you for your sufficient love, O God. Newega Ngai witu, nitondo wa wedo wa manegani ulio tuonetie. Twashokia gatho ntondo wa gutushokeria mihomo ya muoyo ruci-ini ruru. Twashokia gatho ntondo wa gutwarahura ringi na gutwerera kirigiro kia muci wa matu-ini. Twashokia gatho ni tondu wa gutwenda na wendo wa magegania Ngai. Twashokia gatho ni tondu wa wendo waku muingi. Twaraha mawiko maku. Tuga wewe Ngai witu kihoti wa maundu mothe. Tuga wewe Ngai witu Ngai mwene hinya wothe. Twatia unene waku na hinya waku. Twatia wendo waku na tha ciaku muno Ngai. Twakunenehia tukiugaga we wiki niwe wa kugocwo na wa gutugirio muno. Tukiugaga we wiki niwe Ngai witu. Tukiugaga we wiki niwe Jesu Kristo. Twakunenehia tu. Twakwambararia tu ruci-ini ruru. Twakwihokera mathaa maya Mwathani. Ukureka tukorwo tugiguthaitha na tugikwambararia. Twakwihokera tunua twitu moko maitu meciria maitu. Twakwihokera ngoro citu Ngai witu. Ututumire uria we ungienda. Ututumire kuringana na wendo waku na kiugo giaku Ngai. Utuiguire tha ni tondu we wa matha maingi. Ndukarererie kuria kwi mehia maitu. No Mwathani witu tuhuthira Mwathani. Ugiturekera mehia. No ugitutheria thakame ya Jesu Kristo.
ukaweze kutawala Mungu wetu. Thamaka Ngai witũ, Roho Mũtheru thamaka rũcinĩ rũrũ. Twagwetia hinya wa Roho Mũtheru ũthiĩ na mbere gũthamaka. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ. Thamaka tuwe Ngai witũ. Thamaka tuwe Ngai mwene hinya wothe. Thamaka we nĩwe twerekereria rũcinĩ rũrũ. Roho Mũtheru wa Ngai, thamaka tu. Thamaka, tawala Roho wa Bwana. Tawala Mungu wetu. Tunakualika ukaweze kutawala. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa maana wewe ni Mungu muweza. Tawala tu Roho Mtakatifu wa Mungu. Tawala tu wewe Yesu. Tawala tu, kwa maana wewe ni Mungu muweza. Tawala Yesu. Tunakualika ukaweze kutawala. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akaweze kutawala. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you muno mwiroreri wa Theophilus TV. Ndakunyitogeni show-ini no itu ya Ndia-Inindiku ya Guthathaiya Ngai. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Jehova Ngai witũ twĩhokera. Tũke tũmũthathaiye haha, tũmwambararie, tũgoce rĩĩtwa rĩake, tũmũthaithe nĩ tondũ nĩ aiguaga rĩrĩa rĩothe twanamũthaitha. Tũmũkaĩre, tũnenehie rĩĩtwa rĩake, na tuge nĩ ma nĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Tũgĩthiĩ kuigua kiugo kĩa Ngai witũ, thagathaga ngoro yaku, wĩharĩrĩrie o wega, nĩ tondũ Ngai witũ hena kĩndũ akũharĩirie rũcinĩ rũrũ. Hena ũndũ arenda wĩigue, hena ũndũ arenda ũkanio, na nĩgetha ũtuĩke wa kũgarũrĩrwo mũtũrĩre waku. Wĩhoke Ngai, thikĩrĩria kiugo, ũgĩthomithio, no nyite na wĩke into practice na ũrĩa werwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Horera hau, hena kĩndũ Ngai akũharĩrĩirie. Ndũgacenjie mũtambo waku, nyitĩrĩra hau, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are highly lifted up. Jesus, Jesus. You are highly lifted up. Jesus, Jesus. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Mwambie jina lake limeinuliwa. Ndagĩka tumora kanua umwire Jesu Kristo rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte gĩikaro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩambararĩte mũno. Twambararia rĩtwa rĩaku wiki Ngai. Rĩtwa rĩaku riki Mũrungu. Rĩtwa rĩaku riki we Jesu Kristo atukuĩrĩire mũtharabai-inĩ. Nĩrĩo twambararia. Twambararia rĩtwa rĩaku. Jesus, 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 Jesus,
Jesus, the name above every other name. Jesus, Jesus, the King of glory. Jesus, I lift you up. I lift you up. I lift you up, Jesus. I lift you up, Jesus. I lift you up, Jesus. Dabara lialetwa yaku Jesu. Dabara lialetwa yaku Jesu. Mudanya wao muthe dabara lialetwa yaku Jesu. Dabara lialetwa yaku Jesu. Letwa yaku dare ya baralia in this ministry. Letwa yaku dare ya baralia kigokona inige kige yaku. Dabara lialetwa ya Jesu Kristo. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus, the name above every other name. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Release your power. Release your power now in this midst. Let your presence be still now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ashiria uwepo wako. Ashiria nguvu yako. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Tamaraki katika altar hii. Tamalaki sasa. Chukua ushukani. Ashiria malaika zako. Chukua ushukani. Have your way. Ashiria uwepo. Ashiria nguvu. Ashiria uwezo katika jina la Yesu. We lift you up, Jesus. We lift your name on high. We lift you up, Jesus. Nitwakwambararia Yesu. Nitwakwambararia Yesu. Nitagotogeria Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu tamaraki. Tawala mioyo zetu. Tawala fikra zetu. Tawala anga hii. Tawala anga hii. Tawala anga hii. Tawala sasa. Tawala Yesu. Karibu tawale. Karibu Yesu mwana wa Mungu. Karibu Yesu mkombozi wetu. Karibu Yesu tawale anga hii. Tawala altar hii. Tawala, endelea kutawala. Tawala sasa. Tawala roho zetu. Tawala vinywa zetu. Tawala fikra zetu. Tawala Yesu. Karibu tawale. Jesus, we lift you high. We lift you high. We lift you high. Karibu tawale. Karibu tawale Yesu. Yesu Kristo tawala. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are highly lifted up. Jesus. Jesus. You are highly lifted up. Jesus. Jesus. You are highly lifted up. Jesus. Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus. Thank you. Mwiroreri na muthikiririe muthenya wa umuthi. Jehova Ngai akurathime gukorwo ho kwa Mwathani Jesu, gukorwo hamwe nawe muthenya uyu turathie na mbere na guthathaiya Ngai na tukithie tukirikagiriria program ino ya wiki ino. Ngai we mwega akorwo hamwe nawe. Ngai mwega agukinyirie riri na tha ciaku. We na nie twitikirike uthio-ini wa Ngai ni tondu wa tha ciake. Tuguthoma maandiko maria maguthi na mbere na gututongoria me thiini wa Philippians chapter 4. A Filipi 4 na ni muhari wa 19 na nigetha tuigue uria Ngai aratwariria muthenya wa umuthi. Na ni nguthoma Philippians chapter 4 and verses 19. Maandiko ma Ngai makauga atiriri, and my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. That is the word of God, the breath of God, and the will of God upon his people. Thank you, Jesus. Bless your word. Lord Jesus, I welcome you. Have your way. And let your will be done through your word. In the name of Jesus. Tuseme amina. Tuge amen hamwe nawe mwirore na muthikiriria. Na amen ni kuga gutuike guo.
na imeni nĩ kuga kũhanĩke o ta ũguo, na imeni nĩ kuga o ũguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩguo nĩ gwĩtĩkia. Na maandĩko matwĩraga atĩ ciama na morirũ itwaranaga na arĩa mena wĩtĩkio. Arĩa maretĩkia nĩo maratuĩka kwamũkĩrithio. Ũguo nawe wetĩkia mũgambo wa Ngai, thauti ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nake Ngai nĩ aroka nĩgetha kũhingĩrie. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩrĩ Efeso na no kũhũthĩrwo ndĩrahũthĩrwo kwa ndagĩka ĩno kana ihinda rĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ worekera ciugo ici na ũguũrio wake nĩgetha we na niĩ tũteithĩke. Bwana asifiwe. Maandĩko maya nĩ maandĩko marĩa kana nĩ ciugo iria Paulo arĩirie andũ a Filipi, the fellow brethren, arĩa matungataga nao na arĩa menogagia nao ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. O toguo we na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ turekĩra kĩo tũkerutanĩria nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, tũcũthĩrĩirie muoyo wa tene na tene na tũcũthĩrĩirie irathimo cia Ngai twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ tondũ icio nĩ ciĩranĩro ciake, nawe mwene nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciĩranĩro ciake, nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake gũcihingia. Paulo akĩaria nao akĩmathaithaga akĩmera atĩrĩrĩ, ngĩthoma kwambĩrĩria hau o mbere mũraini wemwe aramathaitha akamera, ĩtĩkĩrai hĩndĩ ciothe gũkindagĩria na gũikara thĩinĩ wa Ngai ũyũ. Praise the name of Jehovah. Ĩtĩkĩrai mũtũre mũrũmĩrĩire Ngai, mwendete Ngai, mũikarĩte he Ngai mahinda-inĩ me mothe. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩhutia kana agĩpointi amwe ao, akĩarĩria Syntyche na akĩarĩria Euodias, akĩmera inyuĩ atimia aya, ĩtĩkĩragai kũiguithania tu nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩtĩkĩragai gũtungata na roho ũmwe nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩtĩkĩragai mwĩkage kũringana na ũrĩa kiugo kiugĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Agĩcoka rĩu akĩmera thutha wa maũndũ macio mothe, thutha wa kũrũmamia Ngai na kwĩhangĩra he Ngai wika, na thutha wa kũruta wĩra na roho ũmwe gũtungatĩra Ngai, Ngai ũyũ nĩ arĩtuĩkaga wa kũmũnengeraga kĩrĩa gĩothe mũbatairio nĩkĩo, kũhetũkĩra hinya na ũhoti ũrĩa ahithĩte thĩinĩ wa mũrũwe Jesu Kristo. In other word, endaga kũmera atĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe mũrĩkoragwo mwĩtĩkĩtie Ngai na mũrĩ na ngoro ĩmwe na roho ũmwe mũiguithanĩtie kuma ngoro cianyu thĩinĩ, Ngai witũ ndarĩ kĩndũ amwagĩire, Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ nakĩo gĩa kũheana, kũhetũkĩra hinya ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa mũrũwe Jesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ we na niĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio atĩ harĩ kwĩnogia gwitũ gũtungatĩra Ngai, reke tũmwende wika, reke tũmwende kuma ngoro citũ thĩinĩ, reke tũtorie mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ tondũ wa Ngai, na nĩgetha ũtungata witũ ndũkanakorwo wĩ wa gũikia ngundi rĩera-inĩ, ũtungata wa mĩnoga mĩtheri no tarĩ na umithio. Gĩtũmi nĩ tondũ Ngai witũ indo iria ciothe tũrabatara enacio, na nĩ eharĩirie gũtũnengera kũhetũkĩra rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Paulo akiuga mathaithĩrei, ndeithĩrĩriai kũmathaitha, ndeithĩrĩriai kũmathaitha maiguane, ndeithĩrĩriai kũmathaitha maumanĩrie ngoro, ndeithĩrĩriai kũmathaitha marute wĩra wa Ngai na roho ũmwe.
icio nĩ ciugo cia Paulo narĩirie andũ arĩa matũrire matungatĩte nao, tondũ ameraga nĩ kũmwenda ndĩmwendete. Inyuĩ ndĩmuonaga mũhana gĩkeno gĩakwa, ona nyonaga mũhana a clown, mũhana thũmbĩ yakwa. Nĩkĩo ndĩramũthaitha, rekei tũrute wĩra na roho ũmwe, rekei tũiguithanie ũthamaki-inĩ ũyũ, rekei twendane ũthamaki-inĩ ũyũ. Tũgĩthaitha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, wĩyũrie kĩũria, Ngai nĩ egũkũigua. Ũkĩmwĩta, ũkĩmũkaĩra, ũkĩmũthaitha, nĩ egũkũigua kana ũgũkorwo wĩ wĩra wa tũhũ? Twende mbere zake Bwana, tũmwĩnyihĩrie, tũgĩthuthuragia maroho maitũ, tũgĩthuthuragia ngoro citũ. Jesus, you're lifted up. Kwambararia Jesu, kwambararia moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. nakuita Yesu, Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu, karibu Yesu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu. Jemedali wa vita, karibu. Jemedali wa vita, karibu. Karibu Yesu, karibu moyoni mwetu. Karibu katika altar hii, karibu. Karibu in our ministry, karibu. Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu. Jesus, you are welcome here. Jesus, Jesus. By your power, by your blood. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other name. Jesus, the name above every other name. Jesus Christ, Son of the Most High God. Leto alekereta mareto amore, leto alekereta mareto amore, leto ale Yesu Kristo. Jina la Yesu kome imara, jina la Yesu kome imara. Wenye haki hukimbilia wakawa salama. Jina la Yesu kome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. My God and my Father, jina la Yesu kome kuilio imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Tumekukimbilia asubuhi ya leo, tumekukimbilia siku ya leo, tumekukimbilia Yesu, tumekukimbilia Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Jesus. Glory kama kosekete kayanda, makasobo yanda la babo shendere la yanda. My Jesus, my Jesus, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wako, hakuna mwenye rehema kama yako. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu tengeneze moyo, karibu tengeneze mawazo, karibu tengeneze ndimi, karibu tengeneze midomo yetu, karibu tengeneze roho zetu, karibu tutengeneze, karibu. Chukua ushukani katika madhabahu hii, chukua ushukani, take control. Jesus, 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 take control, take control, Jesus. Have your way, have your way. Yesu Kristo mwana wa Ngai, amakera mwero lina modhikereria koraine na meshirinye. Ndagekeno lekereria hinya waku, lekereria hinya waku wa utorania, hinya waku wa uhotani. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Jesus, karibu, karibu jemedari wa vita, karibu jemedari wa vita, karibu jemedari wa vita. Nakuita jemedari wa vita, nakuita kimbilio, nakuita msaada wa karibu. My very present helper in the time of trouble, in the time of need. Jesus, Jesus, my very present helper in the time of need. Jesus Christ, my shield. Jesus Christ, my mighty man of war. The time of the year, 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 the time of the year. When we go mono kehatika hatikai, hinya wadani wako, na ugane mono itirena hinya na wamwana ni Yesu, hinya wadha wa utukata, hinya wadha wa kutorania, hinya wadha wa provision, hinya wadha wa elituineria Yesu Kristo. Yesu Kristo na weke humokia wega, Yesu Kristo na weke humokia nayo, Yesu Kristo na weke humokia kutorania, Yesu Kristo ke humokia wendo, mahudu mothe mega, mone kagane todo waku. Yesu Kristo retuare hinya, Yesu Kristo getoro kamu, Yesu Kristo liya daru, Yesu Kristo taidio wito, Yesu Kristo goyito, nedago te
In your name I come against every evil forces. In your name I rise against every kingdom of darkness. I paralyze the work of the enemy. And I say no to the will of Satan. I say no to the will of the devil. I resist every evil move. Any move against this altar. Any move of the devil against the servant of God. I paralyze. I destroy. And I scatter every work of the enemy. And it doesn't matter they are not in nocturnal meetings. Makazeke tabayando. Wapira makania. Meshamani yotukukana modanya. Wapira makania. Korea deimono yaraga yeshamania. Noda tagala doiga. Kegokwana keagai. Kehane toigoro lehiga. Namera goya kwa goma. Nekenya nia onare. Shiagai, ihande toigore iga Jesu Kristo, daimono itire na hinya, agonara gori matire na hinya, alogio the neske aklo, matire na hinya na matire na uhoti, hinya wele kamaine ya Jesu Kristo, hinya na uhoti shila kamaine ya Jesu Kristo. In His name we are delivered. In His name we are transformed. In your name Jesus, in your name. In your name, victory. In your name, favor. In your name, deliverance. In your name, success. In your name, thy presence, Lord. Jotawale. Jotawale kuaku. Jotawale. Jehovah gaitawala hotalele ugateshiaku. Hotamiloshe morualu. Hotamiloshe katekeregero. Hotamiloshe olagetuokoro. Hotamiloshe dinekanetio. Hotamiloshe wehideiro. Hotanabale na Jesu. Wewe moro ibara munene. Wewe mutoria. Dagodadaya. Dagodadaya. Dagodadaya kegwetaga moro ibara munene. Dagodadaya kegwetaga moro ibara munene. Moro agabara sheire maine. No karwashia kore akolikeru mono. Wahotanire kavurine. Okiumana shavishe hotani. Ogetoria gekuo Jesu. Weubire ngobia ya meigua. Negetho tutorerie irumi. Jesu Kristo mwana wa Ngai. Wetekerire gutheneka. Negetha ithuĩ tutongage. Oh my Jesus, my Jesus. Njeteketie wĩra wa Kalvari. Njeteketie wĩra ũcio warutekire Kalvari. Njeteketie wĩra ũcio warutekire Kalvari. Hinya wothe no hotanire ciaku. Rĩtwa-inĩ rĩaku kwĩna gũtoorania. Rĩtwa-inĩ rĩaku kwĩna thayũ. Rĩtwa-inĩ rĩaku kwĩna riri. Rĩtwa-inĩ rĩaku kwĩna mwamko mpya. Rĩtwa-inĩ rĩaku gwĩ kũhotanĩrwo mbara. Rĩtwa-inĩ rĩaku gwĩ gũtooria ndaimono. Mashaitani mothe mũthikĩrĩrie. Mũtirĩ na hinya na mũtirĩ na ũhoti igũrũ rĩa mwĩrĩ wa Kristo. Mũtingĩtooria ndungata cia Ngai. Na mũtingĩtooria kanitha wa Ngai. Mũtingĩtooria kĩgongona kĩa Ngai. Mũtingĩtooria arĩa metĩkĩtie Jesu Kristo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũnene. Ngai witũ arũaga mbara cia irĩma-inĩ na akarũa mbara cia kũrĩa kũrikĩru. Ngai ũyũ nĩ mũnene unangaga mĩguĩ. Ngai ũyũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Somebody open your mouth, raise up your voice unto the Lord. Habarĩria Ngai witũ gauti. Mwabarĩria gauti yaku. Nĩtũthaithe Ngai hamwe nawe. Paulo nĩ gũthaitha arathaithire andũ a Ngai. Paulo nĩ gũthaitha arathaithire andũ a Ngai. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ we ũrathikĩrĩria wĩkomboera Ngai mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũthaithana. Ĩtĩkĩra gũthaithana. Paulo nĩ gũthaithana athaithanire. Agĩthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Agĩthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa kũrerera ũthamaki wa Ngai. Nawe nĩ wĩtĩtwo nĩ tondũ wa ũthamaki wa muoyo. Nĩ wĩtĩtwo nĩ tondũ wa ũthamaki wa matu-inĩ. Tumũra kanua gaku. Tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai. Tumũra kanua gaku gathĩrĩrie hinya ũyũ. Gathĩrĩria hinya ũyũ wa Jesu Kristo. Ĩta rĩtwa rĩrekerete marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩa ũtũũria na ũhotani. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. We are safe in your keeping. We are
victory is ours. Oh, gotorania ne gwito, kohotana ne gwito atheru, kohotana ne gwito atheru, kohotana ne gwito atekia, kohotana ne gwito, anderera uge hotani ne wale meteketia Ngai, hotani ne wale meteketia hinya wale toa, letwa lia Yesu Kristo, ugandie makeria mamo hotani, ugandie makeria mamo tolia, wera thire negekano, wera thire gotoria daimono, wera thire gotoria mahinya mothe maruguru iria, wera thire kohotana, ugandie makeria mamo tolia, na ndingekuwa negotora muoyo, niende makeria mamo hotani, na ndingekuwa negotora muoyo, iheo iria Ngai ekirite thiini wakwa, itingekuwa igotungatira Ngai wa Israeli, daimono ikiendaga na itakwenda, daimono irarere, ciage hinya, ihoto, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Somebody open your mouth unto the Lord, raise up your voice unto the Lord, declare victory, declare victory. Aliohotani, nega yotokinyesie haha, abanereirie na ithuo muthenya wa Monday, na leo muthenya wa Friday, Ngai witu ari o hamwe na ithue, gutiramakania maria tho cithugundite, ona ibangite kana igeka, tho cia uhonokio, tho cia tungata wa wera wa Ngai, tho cia etekia, tho cia ngombo cia Ngai, muthikiririe na muigue, uhotani umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, uhotani twawegwateire, mutharabai-inĩ, legal ground twaciegwateire, mutharabai-inĩ, and therefore devil, I order you and I don't soothe you, I order you, leave the house of God alone, leave the servants of God alone, leave the believers alone, leave them alone. I order you, Satan, I command you, in the name of the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Oh my God, my Father, restore your goodness, restore your mercy, restore your favor, restore your forgiveness, restore your peace, restore, my God, restore to us great power, great ability to serve you. Toshokeria hinya muingi, toshokeria na hinya muingi, wago gutungatira, ugetutheria, ugetuthambia, ugetuiguithania Ngai, ni tondu ni uretha iguithania muthuri na mutumia, iguithania families, iguithania ciana na aciari, iguithania bururi witu, tuiguithanie Ngai, tuiguithanie Mwathani, ndaguthaitha ndagukaira, ndaguthaitha ndagukaira, ndaguthaitha ndagukaira, ndaguthaitha Ngai wa Israeli, ndaguthaitha Ngai wa Isaka na Ibrahimu, Ngai wa Jacob, wewe Ngai witu, wewe Ngai witu muthenya wa umuthi, uguo niguo ndagwita murui mbara munene, uguo niguo ndagwita Jehova Shama, uguo niguo ndagwita Ebeneza, uguo niguo ndagwita Shalom mwene thayo, uguo niguo ndagwita Mighty Man of War, uguo niguo ndagwita. Oh, you are victorious in battle. You are always victorious. You are always victorious. My God. Dario hotani munene kule mwerorani na muthikiriria. Dario torania munene. Magirie maithori mahegekeno. Leke mathekerenge toria bathekirie hana. Leke mathekerenge toria bathekirie hana. Bara ciao nĩ ihotanĩirwo nĩwe, toria wahotanĩire bara cia Jehoshapatu. Oh my God of Elijah, answer by fire, answer by fire. My God of Elijah, answer by fire. My God of Elisha, answer by the chariots of fire, answer by the chariots of fire. Bring transformation in the spiritual realm. Let the angels of the Lord fight for your people. Let the angels of the Lord overcome the Persian princesses in the name of Jesus. Dagithia hinya, every evil queen, every evil principal, every evil princess in the heavenly places. I declare your work null and void. You are illegal. You are illegal. You are illegal in the kingdom of God. You are illegal upon the altar of Jehovah. You got no legal ground. Dire wito no arehirwo Kalvari. Dire wito no arehirwo Matharaba.
Ngai-Inĩ, Ithe witũ nĩ warĩhirwo nĩ Jesu. Rĩtwa-inĩ rĩrĩ tũrĩhonokie na tũrĩakũre. Rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩa Jesu twĩ makĩria ma toria. Satan, you cannot go ground. Vacate now. Vacate now. Vacate now. Vacate now. Leave us alone. Leave us alone. Leave us alone. Leave the church of God alone. Leave the altar of God alone. Leave the believers alone. Leave the Christians alone. In the name of Jesus, I order you. I order you in the name of Jesus Christ. Tamunya meteo de merolo. Tamunya meteo de merolo. Merio de merolo. Meteo de merolo ya olu. Erekera irio tungata-inĩ wa Ngai. Nĩndamĩagĩra kĩene. Nĩndamĩagĩra kĩene. Nĩndamĩharagania. Ndamĩathereria mwaki wa roho. Let it burn to ashes. Let it burn to ashes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngai tore ũtũũraga muoyo. Nĩwe waugire mũrogi ndakanareke atũũre muoyo. In the book of Exodus chapter 22. Waugire mũndũ wothe mũrogi ndakanareke atũũre muoyo. No kĩaria na ciugo ciaku thĩinĩ wa Isaia. Atĩ Jehova Ngai ũũgĩ wao ũrĩa ũtuaga ũrimũ mũtheri. Ũũgĩ wao ũrĩa ũtuaga ũrimũ mũtheru. And now I declare, my God, turn their wisdom into foolishness. Turn their wisdom into foolishness. Confute them, frustrate them. Let them skid and fall in the pit they have dug. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Okereria wera waku. Adokia wera waku Murugu. Umarore tena maitho maku. Ekata urio kwenda. Ekata urio kwenda. Gitera kegokona giaku. Gitera ndungata ciaku. Gitera wera waku. Thamaka Murugu. In the name of Jesus Christ. Ndakararia maroho mothe makombia injiri. Ndakararia maroho mothe makombia ibada. Ndakararia maroho mothe makombia wera waku. In the name of Jesus Christ. Daimono ciothe cia waganu. Maroho ma Jezebeli na Delila. Maroho ma Washiti. Maroho ma Goliath na Firaoni. Mũtirĩ na hinya na mũtirĩ na ũhoti. I oppose you in the name of Jesus, and I refuse to agree with you. In the name of Jesus Christ, I declare we are more than conquerors. We overcome all. We overcome all. In this name, the name above every other name, the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
mkono wa Bwana ungekuwa wapi? Isingelikuwa ni uwezo wa Bwana. Asubuhi ya leo shukuru Mungu tu. Kuna wengi wamelazwa hospitalini, wengine wako kaburini, wengine wanamlilia Mungu, hawana uwezo hata wa kufungulia TV, hata kumwabudu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? mwambie, Kama sio wewe ningekuwa wapi? amekutoa mbali, mwambie, Umejawa na rehema, mwambie na rehema tele. asubuhi ya leo. Umejawa na rehema, na rehema tele. Mwambie tena, Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na ni wewe rehema, Bwana umejawa na rehema. na rehema tele. Mwambie tu, kama sio wewe Bwana, nani angetushikilia? Kama sio nguvu zako ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio Kama sio wewe ningekuwa nani mimi? Kama sio wewe sio wewe ningeitwa nani mimi? ningeitwa nani mimi? Jehova, Umejawa na nani rehema, angenipa jina? na rehema tele. Nani angenishikilia? Umejawa na Nani rehema, angenitangulia Baba? na rehema tele. Nani angeniponya? Umejawa na rehema, Nani angenishikilia? na rehema tele. Nani angenitangulia? Umejawa na Ni rehema, wewe pekee na Bwana. rehema tele. Mwambie, kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Mwambie, Kama sio wewe haleluya. ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa Umejawa na wewe rehema, Baba yetu, na hakuna mwingine rehema kama wewe. tele. Asubuhi ya leo umejawa, Umejawa na kimbilio rehema, letu ni wewe na Baba. rehema tele. Umejawa Baba yetu, Umejawa na rehema, tunakuinua, na rehema tele. umejawa Mwokozi, Umejawa na rehema, neema zako na Bwana. rehema tele. Haleluya. Mwambie, kama sio wewe. Tafakari kwenye ungekuwa asubuhi ya leo. Wapendwa mnaoabudu pamoja nasi, ungekuwa wapi? Licha ya mambo yote unamlilia Mungu asubuhi ya leo. Ona ubali Mungu amekutoa,
Mami, asante hata kwa ajili ya wapendwa wanaoabudu pamoja nasi. Kwa sababu umejawa na rehema. Ubali huu ni nguvu zako, ubali huu ni uwepo wako, ubali huu ni mkono wako Baba yangu. Hakika umejawa na rehema, hakika umekuwa Mungu mwaminifu, hakika umekuwa Mungu muweza wa yote. Ubali huu umejawa na rehema, ubali huu umekuwa mwaminifu, ubali huu umesimama na sisi. Umejawa na rehema na neema nyingi Baba yangu. Tunakupa sifa tunapokuabudu Mungu wetu, tunapokulilia, tunapokuomba Baba yetu, kwa kuwa umejawa na rehema, umejawa na rehema na neema ndani ya maisha yetu. Tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako. Umejawa na rehema Mungu, umejawa na rehema Jehova. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu muweza wa yote. Tunasema wewe ni Mungu wetu, umejawa na rehema. Umekuwa Mungu wa kipekee, umekuwa Mungu wa kipekee. Sifa na utukufu ni kwako, Zako Bwana. sifa na utukufu ni kwako, Kwa Baba yetu. sifa na utukufu ni kwako Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, Tunakuinua. wewe ni Mungu mweza wa yote. Tunaliinua jina lako, tunalihimidi jina lako. Tunasema unastahili, tunasema unastahili, unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili shukrani za mioyo yetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza wa yote, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha uhai wetu. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa sifa Baba yetu. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, chanzo cha uhai wetu. Oh, wewe ni Mungu, haulinganishwi na chochote. Baba wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu wetu. Oh, unastahili Baba, unastahili Baba yetu, unastahili Mungu wetu. Kwa kinywa chako ambia Yesu anastahili, anastahili mchana wa leo, anastahili ndani ya maisha yako, anastahili ndani ya familia yako. Oh, wewe ni Mungu. Fungua mdomo wako mshukuru Yesu wetu. Fungua mdomo wako mshukuru Mungu wetu. Amekurejeshia uhai bure bure, amekurejeshia uhai bure bure. Amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa Mungu muweza wa yote, amekuwa Mungu chanzo cha uhai wetu. Amelinda na familia zetu, amelinda na wake na waume wetu, amelinda watoto wetu, amelinda nchi yetu, amelinda jumuiya ya Afrika Mashariki. Amekuwa Mungu wetu, amekuwa Mungu mwaminifu, amekulinda wewe binafsi, amelinda wazazi wetu wa kiroho, ametupa maji ya uhai, ametupa maji ya uzima, ametupa maji yenye uzima wa milele, ametupa kibali, amekupa kukubandika ndani ya nyumba yake. Fungua mdomo wako asubuhi ya leo, mbia Mungu ni asante kwa
kunikubarisha niwe mwana wako asubuhi ya leo. Ee Mungu ni asante kwa kunikubarisha niwe chombo cha kukufanyia kazi asubuhi hii. Ee Mungu ni asante kwa kukupa uhai, kwa kufanya urejea katika nyumba yake, kwa kukupa kibali cha kukua katika nyumba yake. Ndio kuwe tekereka, ndio kuhena shiake, ndio shakiri mihomo ya moyo. Nagai witone degio, ndio utera, utukora na dumana na tayage ku. Naraka kuara hora, nagai witone degio, haterera lero ra hodera lere yake. Dara kore hiya, wena marari hiya kimitare ine. Marantari rona madana dereka. Nagai witone akuheterera lefure. Yes, Lord Jesus. Oh, era kaine degio. We worship you, Jesus. Nizam
kazi yako wewe Mungu peke yake. Tafanya kazi yako wewe Mungu muumba wa dunia. Tafanya kazi yako Mungu wetu. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakuomba mchana wa leo tutumie na ili tukafanya kazi yako. Kazi ambayo itaweza kukupendeza. Kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Gaithe wito meraho ya muthenya wa umothe turenda utuhuthire kuruta wira waku uthire roriri itu gaturuma kareriri kunyitirira wira waku Ngai turaguthaithe ututue Haruni na Huri akorogama ithenya-ini kunyitirira Musa witu uria uhandite muthenya wa umothe ari wira waku Bishop gaturuma kareriri tutue Haruni na Huri ega Ngai witu aria mataranoga kuoya moko maku na maito na igoro kuoya moko mao na igoro manyitirira Musa na nigetha mbara ĩno ĩhotanwo gaturuma kareriri amathiku twagutea twakunenehia na twakwambararia ũgĩtũtua ciũmbe njega Ngai witu cia kũnyitirĩra wĩra waku cia kũrũgama ithenya-inĩ cia gũthaithanagĩrĩra wĩra waku tũhũthĩre ũrĩa ngwenda Mwathani. Theria moko maitũ, theria meciria maitũ, theria nĩmĩ citũ Ngai witũ, tũtherie na twamũrĩre wĩra waku kĩũmbe, tũtherie mũtũũro muoyo na tũnyitĩrĩre wĩra waku nĩgetha hema ĩno yaku ya gĩtũngano ndĩkanae kwaga kũruta maĩ ma muoyo, nĩgetha hema ĩno yaku ya gĩtũngano ndĩkanae gũkũnjwo, nĩgetha hema ĩno yaku ya gĩtũngano ndĩkanagĩe andũ aku amathiku reke irathimo ciaku cionekanaga gaturuma kareriri arĩa othe marĩenda gũka hema-inĩ ĩno kemeke gwatagĩra kĩrĩa mũndũ erirĩirie, kemeke gwatagĩra irathimo ciaku, kemeke gwatagĩra wĩra waku kĩũmbe Ngai, kemeke gwatagĩra kĩrĩa ũmehokeire mawĩra ma kĩrathimo mĩciĩ ya kĩrathimo Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, kĩwĩra waku ndũkanainwo thimo, kehema ĩno yaku ndĩkonananĩrĩrio mũtũũro muoyo, ona ndũkanareke hie nĩ riũa ĩtuĩke nĩ ĩgũtherio gaturuma kareriri amathiku nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Musa atũnganagia andũ aku Mwathani hema-inĩ ya gĩtũngano, kamera ũhoro ũrĩa ũrenda gwĩkwo Mwathani, akamera ũrĩa ũrenda gũikarwo gaturuma kareriri, na tondũ ĩno nĩyo hema itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ amathiku nĩ twagũthaitha hũthĩra Musa witũ gaturuma kareriri mũnyitĩrĩre njĩra ya mwanya, mũgitagĩre mbara-inĩ ciothe, rũgamaga ithenya-inĩ nĩgetha mũtũũra muoyo Egyptians matikae gũtũnyita, nĩgetha mũtũũra muoyo andũ aya aku meringĩre Iria Itune amathiku na marĩkia kũringa makora nĩ mahonetio, makora mago mao nĩ mathiru, no tũhembe makoya na makwĩinĩra rwĩmbo Ngai witũ. Maria muoire kahembe akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene atĩ Ngai nĩ wĩkĩte magegania, onakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai witũ awa mũthingu ũkĩhũthĩra Musa waku wa mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũkĩranie Iria rĩrĩ Itune Ngai, na twakinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ reke twanĩrĩrie ũhonio waku, reke tuge nĩ ma Ngai nĩ ũkũũranaga, reke tuge nĩ ma Ngai nĩ ũthambanagia, reke tuge Ngai na ma nĩ ũhonanagia, reke twanĩrĩre tuge nĩ ma Ngai nĩ wĩkaga ciama na morirũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ gũkorwo twĩkĩire, tondũ Ngai witũ nĩ gũkorwo tũringĩirie Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakwambararia, twagũtĩa na twakwĩnyihĩria amathiku twahoya Ngai gũtuĩka Abigaili mũtumia mũũgĩ wa kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake Ngai, amathiku tũkĩrũĩrĩra bũrũri witũ, tũkĩrũĩrĩra mĩciĩ itũ, tũũgĩ ta wa Abigaili gaturuma kareriri amathiku nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũiguatha, rũgamia Abigaili mũtũrĩre-inĩ ũyũ Ngai, nĩgetha mathaithanĩrĩre wĩra waku
kĩũmbe nĩgetha mathaithanĩrĩre kiugo gĩaku nĩgetha matware andũ aku wega-inĩ Mathingu twĩkĩre meciria ma mũtumia mũũgĩ twĩkĩre meciria ma mũndũ mũũgĩ Mathingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria Ngai witũ Rahabu nĩ mehia makĩonire Ngai witũ awa mũthingu Ngai nĩ wĩra mũru arutaga na rĩrĩa onire nĩ waganu arutaga nĩaherire Ngai witũ mũthingu andũ aingĩ mena tũkuo twĩ magigi Ngai andũ aingĩ mena tũkuo ta karĩa kaharũkĩtio nĩ Rahabu mũtũũra muoyo no rũciinĩ rũrũ nĩ twakuonana tũrĩhia twoka nyũmba-inĩ yaku mũthingu nĩ tũingĩirio mahiga nĩ ũndũ wa wĩhia witũ nĩ tũrerwo twambwo nĩ ũndũ wa mawaganu twaneka Ngai mwene hinya wothe na tondũ nĩ twakuonana wĩhia witũ twoka kũhoya ũrekeri tu mũthingu ũkĩrekera andũ aku maririkane Mwathani maiguĩre tha macokererie Mwathani njĩra-inĩ ya muoyo makomĩra cianangi makomĩra thuthi na memenyi mũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia twahoya gũtuĩka aruti wĩra ega Ngai mũthingu twahoya gũtuĩka Dorokasi gatũrũme karĩ riri reke tũtũmagĩre andũ aku burana cia kĩrathimo arĩ cio kũmahumbĩra na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo moka makĩiguaga heho nĩ ũndũ wa mathĩna reke tũmekĩrage rugarĩ na kiugo gĩaku moka makĩiguaga heho nĩ ũndũ wa mathirĩ reke tũmahumbagĩra na kiugo gĩaku tũhe wĩra ĩkĩra mũrigo thĩinĩ witũ ĩkĩra mũrigo thĩinĩ wa ndungata ciaku Mathingu matikane gũthirĩkania mũrũ wa ndigwa Ngai Mathingu ndungata yaku nĩ wĩra yarutaga ya gũcokanĩrĩria ciana cia ngũriai gũcokanĩrĩria atumia a ndigwa akĩmahumbaga na ũtugi wa magegania ona ithuĩ rũciinĩ rũrũ tũtuge na ũtugi wa magegania na nĩgetha tũtugie andũ aku tũhunjie kiugo gĩkĩ nĩgetha mahĩndĩ maya momũ macoke muoyo nĩgetha mahĩndĩ maya momũ magĩe muoyo rĩngĩ Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ tondũ wĩ mũigua tha Mathingu getha tũkũũrie andũ ũkombo-inĩ wa njohi getha tũriũkie arĩa mohetwo nĩ ũmaraya arĩa maingĩrĩte ihũĩko-inĩ cia arũme kwa arũme arĩa mohetwo nĩ njohi cia ibango arĩa marigĩtwo nĩ atiani nako gatũrũme karĩ riri nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia na tondũ gakenge nĩ karaciarĩka thĩinĩ wa andũ aku Mathingu reke moko maya matheru mamũkĩre irathimo ciaku Ngai witũ na tondũ hena kĩndũ ũharĩrĩirie mbere ya andũ aku reke makĩamũkĩre na ngatho na wendo wa magegania nĩ tondũ wĩ Ngai mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha twagũtĩĩa twakwambararia twakwĩnyihĩria mũno twagũthathaiya mũno twauga wĩ Ngai twauga gũtirĩ ũngĩ tawe twauga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku twatĩĩa ũnene waku twatĩĩa thayũ waku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ tondũ wĩ mũigua tha tondũ wĩ mũnene wa nene nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia amen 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 mwĩroreri wa Theophilus TV wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ijui nĩ ũrathimĩkĩte ijui Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega tũgacokeria Ngai mũno gũtũmenyera na gũtũgitĩra ngona
Peter Gichui yauma hamwe na ithuĩ mitambo-inĩ nauga amen. Karo Murugi auga amen. Jehova tuhũthĩre ahũthĩre ta kĩndũ ndute wĩra wake. Na Mary Karo Murugi akauga amen amen. Na arĩa othe twanyitanĩra nao onawe ũtana comment no uma mitambo-inĩ. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ndiuma ndeika tabarĩra-inĩ ĩno tũkũnyitanĩire na pastor ũrĩa ũgũtũhe kiugo ũrĩa ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai atũhe kiugo ta pastor Mwai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tuma na Nyambu ta intercessor tabarĩra-inĩ ĩno. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Tuma na Cio ta soloist na nĩtuma na evangelist George agũtũragĩra ngita na ahũthĩrwo nĩ Ngai gũcolo nyĩmbo. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Tuma na Njatha agũtũragĩra drums na Ngai amũrathimage ndakananyihanyihĩrwo. Tuma na our bass guitarist niwe Davey wa bass niwe ũnyitĩrĩire mwaro mwena wa bass. Niĩ hakwa ngetwo Kama ngahonoka na ngenda Jesu kũhonokia na kũndũ ũmwe wa rũũru rwake. Ngai akũrathime na gwĩkaga maũndũ mega. Tũnyitanagĩre hamwe nawe tabarĩra-inĩ ya Ndia-Inindiku cia Guthathaiya na hwa-ini tũkanyitanĩra nawe worship hour. Ngai amũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Nginya tũcemanie ihinda rĩngĩ. Shalom shalom. Kiona gĩthima kĩa maĩ